na nima gutiri ugi wa kwambarario gutiri ugi wa guthathayo no Jesu gaturume ka uthingu. Amen. Na mwini etagwo Liz Gushu rwimbo rwitagwo wambarario na ni thiini wa tafarira ya kwigagura kiroho mitaboni kameme keu ka muingi gikaitha thatu shirikiri kwihada na ndagika 7 thaa 11 rushini na riu tuiguko as a team. Thank you Stacy wa Digital, asante nitondu Ngai ni akurora wega na atigirira no wakinya Ngai witu arogocwo. Minister Alice na wenda shokia gatho muno nitondu Ngai onake ni akurora wega na riu ni ithua ya kwa hinya wa Ngai na ni agukinyirio nao ni aginya every day every morning akoretwo mwihokeku na niguga aria mathite na mbere thini wa social media ri umuthi tuhoyaga gukiriririo ona gutuika ni ndona mundu ta Monica Bukinya thini wa kigo itongoreti tafarira ni Psalms 91 verse 1 and 2 na ni ciugo thaka muno. Thank you Stacy ni worutaga wira ucio kugwa kina Monica Bukinya kina Steve Mwenda na wengine wengi Ngai witoro marathima na kugwo ni ndi mwega. You look thank you uhadita wega fio even the way you're looking. Asante. You're looking beautiful. Ndashokia gatho na Ngai kino nawe ni gukuona na ririkanie muthikiririe ni tuonekanaga umuthi niguo tuonekanaga. We're on Facebook live on Kameme. On Facebook gogo muturumirire and then niderado magihota gutuma their prayer requests. Todo because that one is permanent ni hota gucoka ngathi ngahoera andu. Great. Gogo no gutuma request ciaku haure you just post it there ona ikondo na namba yakwa ari wa make request yaku haure jokaga nitucokaga a whole team tukahoera andu. Kugo hena fata guikara ukiraga muthikiriria na beyo. No, on Facebook live it's easier nigetha tugacoka because ino menya ire permanent even next week no joke ho na no turore kugo ngituma prayer request yaku haure if you're not if you I could you're not afraid tugucoka ona tugucoka kuhoera. Sawa. So ni ndakunyita ugeni na ugena ihinda ria kunyita muthikiriria ugeni na nigetha short prayer nigetha tucoke tuthi na mbere. Muthikiriria wa Kameme rucine rwa muthi ni ndakunyita ugeni na ni ndacokia gatho ni undu wa Jehova gukorwa kuigite wega ukore guthi ori ona kurondore bururi-ini wa Kenya ukore guthi ugikorwo ri ora maratuthikiriria from online aria othe maratuthikiriria from mushikwao nyumba ciao kuria mari ni ndacokia gatho na uria wanjiti nginya wira wake na aria mari thafari-ini makienja thafari ya guthie guthie wira ni ndacokia gatho ni undu waku na ndera mwathani athi na mbere na gukugitira na athi na mbere na gugwika wega na athi na mbere na gukwambararia nike tombe tuhoe nigetha tuigire kiugo-ini kia Ngai. Jehova ni tuka mbere ya crushing ro muthi Jehova turenda gukwambararia tondu wi mwega ni tui ati mihumu ira twinayo mwathani niwe utuhete ni tui ati ona gukira rucine mwathani ti undu wa kawaida ni tui ota na gukorwo twina ugima wa mwiri Jehova ti undu tungitika tari undu wa kawaida Jehova niwe utuhete ugima wa mwiri niwe utwikirite mihumu thiini wa mahuri maitu Jehova niwe utukirite rucine rwa umuthi mwathani Jehova ni twagucokeria ngatho na twakwambararia ari othe matuthikiriire muthenya wa umuthi reke muthenya wa umuthi Jehova kiugo giaku Ngai kimekere hinya reke kiugo giaku mwathani kimarute hatikaini reke kiugo giaku mwathani kimatware to the next level tondu Jehova ni twete kiugo giaku nikio giturutaga haria turi mwathani gigatwikira to the next place ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia ni ndu wa kiugo giaku mwathani he kiugo ciaku mwathani iria ogwikira kanwene gakwa nigetha hote kwariria aria othe matuthikiririe mwathani tondu tutiukite guku mwathani nigetha tweyambararie tukite nigetha tukwambararie tutiukite guku mwathani nigetha mwathani nigetha tukorwo ati ni twi maundu ma kwaria Jehova tutire nginya na ciugo mwathani no twikirire ciugo njikira ciugo kanwa gakwa mwathani nigetha hote kwariria ciana ciaku Jehova uria we urenda maigwe mwathani ndakwambararia ndagucokeria ngatho thiini wa rĩtwa rĩa Jesu tũhoe na twetikie amen. Wow. Yes. So, Ayufu. Yes, Ayufu and before na tutite Ayufu re. Nyambe send my condolences to the family ya Betty Bayo. Twari nake hidi ya live recording ya Pastor Tumaini. Kaga live recording. I think it was in the month of June. Twari na Betty and we said hi to each other. Na tuge Ngai omererie family yake na Ngai omererie ciana ciake na Ngai ni akumanyita guoko nima I believe in fact ntogura rwimbo onyite na guoko tondu Ngai atatunyite guoko ri
it can be very, very difficult. Gathoni, that cough goes. In Jesus' name. Yes, tuakinyire chapter 13, Ayufu. Na tukiona ni tukora just kuririka ni muthikiriria wa uri okoretwo agituthikiriria na uri okoretwo akifuata story no ya Ayufu neto turendaga kuruta andu nigetha mamenye atiriri ciugo imwe twaragia ri tumenye no warire ciugo icio na tumenye niki giatumaga ciugo icio ciario na tumenyage ati we mwenyewe ri ugigathie kuga ciugo icio ni ukakorwo we no menyo tondu ciana ciake icio gaciuraga niki ni kwaga umenyo. Yes, ciana ciake itiuraga ni cancer, ciana ciake itiuraga ni kurogwo, ciana ciake itiuraga ati ni gukorwo ati kuri na maundu, ciana ciake iciuraga ni kwaga umenyo. Yes, Hosea 4:6 ciana cia Ngai ciuraga ni kwaga umenyo. Kiuka Ngai gathi na break gwatirira hau Hosea chapter 4:6 reke nginye ho ona ihenya ona korwo ndiguthiaga ho but there is something that haugite Hosea chapter 4:6 yugaga atiriri andu akwa ni manangitwo niki kiramananga ni shaitani. Sure, true. Ciana ciakwa ni andu akwa ni manangitwo ni undu matinjui. Inyue athinjiri Ngai ni muregete kumenya ona ni mukararitie urutani wakwa ni undu ucio ona nie ni ndimuregete ona ngarega ciana cianyu ituike athinjiri Ngai akwa. Koguo ri haha ri andu aria Ngai marora niki marora tondu matire no menyo na no agio ni kumahe menyo ucio ni athinjiri Ngai ni ithue. Yes. Okay. Koguo ni ugithi kwira mundu kiugo kia Ngai kiria utoire ni wamuhitithia. Koguo ona ithugo ni ukorwo tukimenya kiugo kia Ngai nigetha kira mundu kiugo kia Ngai ri ndukamuhitithie tondu no rerauga ni muregete kumenya. Yes. Koguo ithu tungimenya Ngai ri na tufundithie athikirie nigetha mamenye Ngai ri. Yes. Matigocoka kwanangwo. Okay. Yes. Nganyita ciana ciakwa andu akwa manangitwo ni undu matinjui na niki matoi tondu athinjiri Ngai ni maregete kumumenya. Koguo ithu twagio nugo ithu tu athinjiri ithu ara tukoragwo tukihunjia especially gathoni ri tukorwo na cira munene muno. Kai mwathani Jesu Ngai ajiguire tha Ngai tuiguire tha tukoragwo na cira munene muno kuri Ngai tondu uria ukahitithia kamwe gatutu ni kabangio herero ihiga ria githingingo. Yes. Ndukai ukahitithia andu a Ngai kaboture tondu nona inyue ni muregete kumenya ona ni mukararitie urutani wakwa ni undu ucio ona ni ngamurega Ngai no akurege tondu andu urafundithia ri uramafundithia uru na kiuka Ngai kauga atiriri ni ngumuhe athinjiri Ngai mena ngoro yakwa ya Ngai ti ngoro ya Alice ni ngoro ya Ngai ni ngoro ya Ngai. Yes, I will give you shepherds after my own heart like Daudi. Okay. Like Moses. Andu aria mari na ngoro ya Ngai. Koguo ni twagio no ko tu very very careful. Very careful. Joseph no tugeneri na ngoro ya Ngai. Yes. Yeah, Joseph ana ngoro ya Ngai. Okay. Yes, Joseph ana ngoro ya Ngai. Nuona? Tondu ni mure athinjiri Ngai ni kiki nimekirita imadegete na riu ri Ayufu ri ndoi Ngai wega. Yes, ndamoi wega ona twito muthingu ngo Ngai amutwite muthingu gutuika muthingu ri it's no tuika muthingu no ndoi ciiraniro cia Ngai no ndoi gutwarana na Ngai kumumenya ma na niho ndera tukinya muthenya wa muthi. So we go to Ayubu chapter 13 tugucoka chapter 13 no na tutiguthie chapter 13 tondu kuma chapter 13 chapter 14 chapter 15 16 17 18 ginya 19 na 20 na chapters icio thari no Ayubu na arata ke maracokaniria no gucokaniria maracokaniria makamwiraga o na ke kamacokeria o. In fact chapter 16 akamuria kai muria omiriria muthemba uriku no ndirikana tugithoma hau na chapter 19 na riu ri kuma chapter 19 verse 25 tuguthie just chapter 19 verse 25 tudreda tukinye muisho umuthi. Okay. Akiuga atiriri nie ni njui ati muguri ari muoyo na muthiaine ni akarugama kunjaririria. Koguo ni hari undu Ayubu anyitire suddenly akimenya atiriri nie ni njui muguri ari muoyo. Ayubu gutire hindi akinyire ati akiuga ati ni akuruma Ngai arugamire akiuga ona mwandu arugo muradwara ona mwana mugo muranuma mukijitaga. In fact chapter 18 uko na mamwitaga mundu wicked aratake very close friends maugire wewe mundu wicked niguo arugamire akiuga atiriri ni njui ati muguri wakwa ari muoyo na muthiaine ni akarugama kunjaririria. Yes. Arafu ri tuone
kuma riu 1920 no maracokanĩria harĩ nginya mwanake ũngĩ wokire wetagwo Elihu agithio na mbere kwaria ndeto cia Ayubu akimwira we ndũraria ndeto cia Ngai ũraria ndeto ciaku Ayubu aragia ndeto ciake ũrĩa ari muthingu ũrĩa ndete Ngai ũrĩa nie gũtirĩ handũ aragia ũhoro wa Ngai atola nona yes no tũgĩthiĩ chapter 29 so we jump all the way yes like to jump all the way because no gũcokanĩria maracokanĩria chapter 29 this was the last chapter Ayubu agĩtetera kuri aratake Ayubu gwitetera kuri aratake kwajaria muthia ndaririe rĩngĩ after that kuri aratake imagine from chapter 1 nginya chapter 29 no gũcokanĩria mũracokanĩria uyu akauga ona ugacokia uyu akauga ona ugacokia you know it's tiring very tiring chapter 29 nĩguo akinyire mũico akiuga atĩrĩrĩ Ayubu akĩambĩrĩria kwaria rĩngĩ akiuga atĩrĩ na rĩkorwo no hane ũrĩa ndahanaga tene mahinda marĩa Ngai aikaraga afarĩrĩirie rĩrĩa ũtheri wake wamũrĩkagĩra na ũkanyonereria njĩra ngĩgerera nduma-inĩ narĩ korwo mĩaka ya tene no icoke rĩrĩa ndagacĩire rĩrĩa Ngai akoragwo arĩ mũrata wa mũciĩ wakwa rĩrĩa mwene hinya wothe aikaranagia naniĩ na ndakoragwo thiũrũrũkĩirio nĩ ciana ciakwa no rĩu ndarĩ na ciana ndarĩ na kĩndũ gũtikĩndũ nakĩo rĩrĩa mbũri na ng'ombe ciakwa cioimagia iria rĩingĩ ona mĩtamaiyũ yakwa ihandĩtwo mahiga-inĩ yarutaga maguta maingĩ rĩrĩa riothe ndoimagaraga ngathiĩ kĩhingo-inĩ gĩa itũũra ngaheo gĩtĩ hamwe na athuri arĩa angĩ Ayubu arĩ mũndũ mwende mũno yes mũhe gĩtĩo aikaraga the city gate nĩ kuonania atĩrĩrĩ arĩ na influence koguo influence yake rĩ akauga atĩrĩrĩ na ikũrũ ndukũ icio mana icoke anake manyonaga makanjeherera njĩra na ihenya nao athuri magokĩrĩria itĩ mahe gĩtĩo atongoria a mũingĩ nao matigaga kwaria na makenyita tũnua na moko nĩ tondũ wa Ayubu nĩoka Ayubu arĩ na wisdom aragia andũ magakira in fact andũ othe metagĩrĩra reke twarie tũrĩkie Ayubu oka gũti mũndũ ũngĩ kwaria andũ arĩa marĩ igweta makiragio nacio nĩme ciao ikomanĩrĩra oturwa-inĩ to yani magaikara mũndũ aragire kwaria ndangĩhota kwaria tondũ Ayubu nĩ aria na wisdom ĩrĩa araruta yarĩ wisdom nene mũno mũndũ wothe wanyonaga na waiguaga ũhoro wakwa nĩ angathagĩrĩria athĩni mangayagĩra nĩ ndamateithagia ciana cia ngoriai iria itarĩ na wa gũciteithia nĩ ndaciteithagia arĩ mũndũ mwega arĩ mũndũ mũthingu kathoni mũndũ mũthingu nĩ ageraga mathĩna-inĩ this is an example ati no ũkorwo wĩ mũthingu no nĩ ũkũgera mathĩna-inĩ no ti Ngai watũma ti Ngai ũrakũgerithia mathĩna-inĩ nĩ gwĩtĩkĩria etĩkĩria mathĩna macio ma ngore yes nĩgetha wĩke atĩa rĩrĩa next time ũkaria rĩ ndũgakorwo the same level ũgakorwo ũrĩ level ĩngĩ wambabatĩrĩte Ngai nĩ etĩkĩragia maũndũ moke no tiwe ũrarehe maũndũ macio nĩ gwĩtĩkĩria etĩkĩria na nĩguo Ngai ekire etĩkĩririe Ayubu athiĩ through maũndũ maya tondũ nĩ amenyaga mũico mũtheru Ayubu akiuma haha rĩ akorwo arĩ mũndũ tofauti agĩgĩthiĩ na mbere akiuga maũndũ marĩa ekaga reke tũthiĩ agĩthiĩ na mbere nginya chapter 30 so tũthiĩ 30 tũtigũthiĩ 30 tũgũthiĩ chapter 38 all right hey okay tũgũthiĩ chapter 38 tondũ rĩu no ũthiĩ ũthome wone ũrĩa augaga maũndũ marĩa mothe aragia na maũndũ marĩa mothe you know how ũrĩa akoragwo no chapter 38 Job chapter 38 yes andũ aya marĩte kuma Job chapter 31 Ngai akirĩte ki chapter 1 chapter 2 chapter 3 chapter 4 ginya chapter 38 arata nĩ marĩkia Ayubu nĩ arĩkia kwaria Ngai arire chapter 38 koguo sometimes Ngai nĩ akiraga agakwĩrorera na agakira ki yes ugeciria nĩ gũgũtiganĩria nĩ arathikĩrĩria na nĩ araigua ona rĩu thaa ici nĩ araigua ũrĩa tũraria yes nĩ araria ndakwĩrire in the book of Malachi chapter 3 ibuku rĩa Ngai riugaga atĩrĩrĩ arĩa othe mendete Ngai rĩrĩa magomanaga Malachi chapter 3 verse 16 rĩrĩa andũ a Ngai magomanaga Ngai ahingũraga ibuku
maundu maria mothe moraria makandikwo ona thaa ici ni maundu maria turaria ni marandikwo yes maundu maria mamwigie yes maria mega yes ngomoyaga maria mothe oraria moru akamekira handu no Ngai make makoragwo in the book of remembrance akamekira handu hau chapter 38 niguo Ngai yaririe imagine kuma chapter 1 akirete ki yes Ayubu akaria Elifas akaria Zofa akaria Bildad akaria Elihu agacoka Ayubu agacokia maturaga macokanagerio Ngai akirete ki one day chapter 38 muthenya umwe thutha ucio mwathani ari thiine wa kihukanio agicokeria Ayubu atiri uri u niguo urarie kirira giakwa na ciugo ciorimu ciugo ciake ciorimu za kijinga maneno ya kijinga uyo Ngai niguo erire Ayubu na niguo erire nginya Jeremiah yes Jeremiah 15:15 yes ate uri u niguo urarie kirira giakwa na ciugo ciorimu akorwo uri njamba gukuria ciuria nawe no muhaka ujokeria if your money enough no muhaka it's a must yes it's a must you answer agikorwo ina answers ire ndukiri mugi muno aki Mungu akorwo uri njamba if you're a man yes man enough gukuria ciuria nawe no muhaka ujokerie wari hariria ndambaga muthingi wa thi jokeria akorwo ni uwi akorwo ni uwi no watwire uria thi igukorwo igana no wamithimire yani kabiru ri gagikirwo ri no wekirire we ni ukiwe Ayubu githura ithe na arata kumutikire very clever jokeria ciuria icio itugiria inyitireire thi ri ciaikarire ki no waigereire ihiga ria muthingi wa thi foundation ya thi ri wow chapter 30 verse 33 33 amuririe kiuria ona igioria mundu muthenya wa muthe no mawatho maria marumagirirwo kuria iguru matuine ndiratheka no mawatho macio no wisdom ya Ngai no principles cia Ngai my God niguo Ngai amuragia ni mawatho maria marugamagirirwo kuria iguru matuine ni ordinances cia Ngai principles cia Ngai ciothe ni uciui mawatho macio ri no uhote gwathana marumagirirwo guku thi we yes Ayubu Ngai amuririe ciuria 77 yes swali moja all the way to 77 swali moja 77 amuririe ciuria 77 na nijui gutiri kiuria cokirie akirete ki amuririe chapter 38 chapter 39 egete chapter 40 all right Ayubu chapter 40 muthikiririe ngehoka ni uratwarana hamwe na ithi yes ningi mwathani akira Ayubu atiri we utendaga kuhotwo ri no ugithie na mbere kungengana na mwene hinya wothe we urakararania na Ngai ri kimucokerie tondu Ayubu ni akirire tondu oririo ciuria wariha amuragia nginya atiriri ona barafu no ithondekagwo atia nyonia no wathimire iria nigetha no wariria akikira ndugakire haha amuragia ciuria ta icio verse 3 nake Ayubu agicokeria mwathani finally ni aria okay nie ndi kindu hatari yes ni atia ingigucokeria nie ndire na undu ungi wa kuuga ni njaritie maita maingi na ndire undu ona umwe ingiongerera nake mwathani ari kihukanio-ini akiariria Ayubu o ringi akimwira atiri akorwo ri njambare yani mwathani ni amucokerera gukuria ciuria nawe no muhaka ujokeria athire ona mbere na kumuria yes urenda kuonania ndirumagirira waragania urenda kunduta mahitia niguo witue mwega tondu Ayubu ne utaga Ngai mahitia na aratake kumkosoa riu nie mathina ma ndina munie riu ruo ru ni urandehereire ciana ciakwa ni uracieheririe maundu maingi na ni uraririkana haria mbere the first chapter ni shaitani wathire akira Ngai ni enda gwika atia
kugeria Ayubu na Ngai akimuhe rutha akimwitikiria itiguo koguo Ayubu ndoi ndari aware koguo ablame Ngai because for us ne easier ko blame Ngai gukira ithwe mwenyewe kwirora ugi atiriri ni hahititie makinya yes binadamu hindi ciothe ri tukoragwo hindi ciothe turageria ko blame mundu ungi it's my boss, it's my wife ni mutumia ora waheire ni muthuri ora waheire no rikana Adam ugire ni mutumia ora waheire ni macokerire mutumia nake mutumia ke blame serpent koguo naturally human beings twendaga ko blame handu ha gucokia makinya na thutha ugi atiriri Jehova nyonie ni handete makinya nyonie ni hanjaritie miario yorimu nyonie ni hamwathani heteirie mundu uyu nigetha hote gwikatia go correct situation ino no nyita yes amuririe atiriri urenda kuonania ndirumagirira waragania urenda kunduta mahitia niguo witwe mwega ure na hinya tani Ngai niguo arori Ayubu mugambo waku no ururume ta wakwa takihotore hoti na gitio na we huberiri no ukaru yes itorora maroro maku ukorutorora na gutiro ndogweka because doraria na wisdom dorathi kuria Ngai atiriri wira wako rathirire niki niki gihiko giako kina mathina maingi ni handete makinya Jehova niki ndirahota go promote wira-ini niki ingika Jehova nigetha boss yako hote kunyona na hote kuni promote ni ati ingika ndurathi kuri ukomurira athi ko blame andu ni my colleague danyendete my boss danyendete mutumia wako ni arajikirio muthuri wako ni wanangaga besha do you know in the book of Esther mutumia uria wa mundu etagwo that man Haman ni uria wambite nigetha Mordekai oragwo ri na kiamba miti nigetha Mordekai oke oragirwo ho ri nwe ni mutumia wa Haman wa mwirire ki ogwo yes wale wera wa mutumia amurire atirire ki tumwambe hau ndamenyaga muthuri wake ni wa gwikirwo hau yes kwa gure andu hathi kwi Ngai mutumia ucio orie kirira ri ni wisdom yake mwisho mutheri muthuri wake ni warageirwo hau muthuri akionererio hau no anyita riu reke tuthi chapter 40 na ndirenda gugutinia itoke lazima tutalipa bills kadha na Ngai ni mwega juga ni mwega mahinda mare kwibira ni tucokagiria Ngai ngatho muno na mitambo ni yakameme kayu kamwe muthikiririe ndagika 29 thaa 11 cia rucini tafarira ni kwigagura kiroho ni turacokereria wakinya thaa inya mitambo-ini ya kameme kayu kamwe Jumatatu nginya Gatano. Good morning. Karibu sana mitambo. Na ningetwa Gathemba mwenyewe. Mutaikinya Kingpin himself. Shajamoka akiwa the heaven sauti kamjia mama kutoka Dumberi. Kuna Queen of Radio pale Kameme FM. Mwambie nimempatia wings to fly. Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya kameme kayu kamwe. Kameme FM. We, takujira chapashinya hauna bosho. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Muikari wa Naivasha na matura maria marigiceirie. Gatano gaka twina date nawe. Okoshemania na team Shajamoka. Na oho ni ugakudia rwimbo wa ithaka wa Jenny Tony Young. Oho ni ugatukaniria rwimbo DJ Dibul na special appearance ya Mwihaki na His Grace Bishop Ben Kenge. Tosine dokira kavagala Ni Gatano gaka imwe kweme kuma Naivasha Town Jawa Kanini Haraka Distributors. Tumagarecho ni Joy Millers Limited Kavagara. Kameme kayu kamwe. Tukigashirithia dogo ito ona muno makiri. Naru no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. No kameme
muthikiriria mitambo ya kameme kayo kamwe igire kamero 31 ni citirukite thaa 11 cia rucini na oroiga tugire Ayubu 42. Okay. Yes, chapter 42. All right. Luga inamuria shuria in chapter 40 athi na mbere ginya chapter 41. Okay. Gaino aramuria shuria amuria 30 chapter 38 chapter 39 chapter 40 chapter 41 now chapter 42. Okay. Ayubu agicokeria mwathani atire nie ni njui ati no uhote gwika maundu mothe mubango waku ndungigiririo ni mundu urori ati ndiromereria atia gukararia mataro maku o riria itari no menyo koguo Ayubu ni acknowledge ati ndari naki ndari no menyo maundu mare mothe Ayubu aretie mothe mari matuhuhu ni njaretie maundu itoi maundu marikeru muno itangimenya ujerire thikiririe ndeke warie na ngucokerie ciuria ciaku mbereo no kuigwa ndiraiguaga uhoro waku no riu ni ndakwiyonera na maitho makwa riria Ngai okire na ciuria ri ni kwi revealagira kuri Ayubu yes. Okay. Ngai okire akimuria ciuria icio nigetha Ayubu a reflect amenye kweli ndaroi Ngai na ni wugire ni undu ucio ni ndemena nie mwene na ni ndahera ndeitiririe rukungu na muhu akihera tondu maundu maria mothe aritie ati Ngai ni urajehereire ciana mwathani ni woheanaga no uraoire nona hari uria iri very dangerous tondu riu nwamenya wa accuse Ngai na tiwe wikite uguo Ayubu akinyira mwisho akiuga ni undu ucio ni ndemena nie mwene na ni ndahera ndeitiririe rukungu na muhu mwathani arikia kwariria Ayubu agicoka akira Elifazi uria kuma Temani atiri ni ndakaritio niwe na arata acio akweri ni undu mutirarĩtie uhoro wa ma iguru riakwa ona matia mui tore Ayubu ndungata yakwa ekite tondu Ayubu nana ni etikira ni auga atiriri ni mandiroi Ngai ni mandirarite ciugo cia urimu ni ndiraragia matuhuhu ni ndiraria maundu itoi ni ndahera na ni etikira kwoguo ri Ngai akira arata yake atiriri oyai ndegwa mugwanja na ndurume mugwanja muthi kwa Ayubu ndungata yakwa mukaruta igongona ria njino ni undu wanyu kiumbe murute sacrifice na muhere Ayubu ni ekumuhoera na ni ngoigwa mahoya make njage kumuconora ta uria mwagirirwo mutiarĩtie uhoro wa ma iguru riakwa ta uria we ekite ndamerire thi muhoe bana Ngai ndamerire atiriri ndutira igongona ria njino mucoke muke muhoe amere mukuhoro ni Ayubu amere mukuhoro uria murarumaga mukiugaga anga ni weekend ri uria muraragia matuhuhu mukimwiraga mukiugaga ati ciana ciake irakuire tondu ndarari muthingu ri ati mundu ndagoro ari muthingu ri ucio ni wo kumuhoera gathoni let me tell you rimwe twiciragia ati ni no ndihoera nie areciria ni ndangihoera ru pastor ucio ri areciria we no ni na no thi mbere ya Ngai na ndihoera yeah mundu ucio wanyararire ugacoka hari we ndimwire hoere hari mundu ndahoire Ngai akinduma many years ago ekwa gukunia mathara wehe ngithie Ngai akinjira mutumia ucio uthio muhoere no muigirire moko in fact ni na ndio yari murwaru akinjira uthi kuri we umuhoere umuigirire moko no mwire ni ngumuhonia ngithie ni mugambo wakwa riirie yes I had the voice of God ni ndio yari murwaru ni riu ndathi kuri ngimuria atiriri ukoretwo ukigwa ati akinjira ni akoragwo na this disease miaka mingi akoretwo kinywa dawa I think for more than 20 years ngimwira atiriri muthenya wa muthi na ni ndurakinjiritwe murwaru ri Ngai ajira njuke nguhoere na nguigirire moko na ni ukuhona akijira shani ndungijigirira moko Jesus Christ akirega what did you do ndacokire hari mwathani ukimwirega ngimwira Jehova ni urandumire na ni ndirathire no uranjirire njike ni ndirekire no ni arego kuhonio nginya muthi
She's still suffering. Very, very sick. Mwathani. Yes. We? No Ngai aretha. Yes. Ngai ni aretha. Muno. Ngai ni aretha. Na njeteketie one day. Yes. Tondu Ngai ni arilicite kuhonio gwake ri. Ona thaa ici ri na ni ugite this person ni ugakuhoera ri no ngamuhoera. Oh my, oh my. Yes. Yugitua kana kwenda gugweterera mugambo wa Ngai ukwaririe ringi. No ru Ngai ru tondu ni ndarutire wira Ngai endaga ri ru Ngai ni akamwariria. Yes. You wouldn't want kugeria ringi guthii ringi kana? No ni agoka Ngai ni akamutuma. Okay. Yes. Kwoguo ri oya idegwa muthi kwi Ayubu. Ayubu ni ekumuhoera tondu Ngai ni oi ngoro cia andu. Yes, nima. Na ni ngoigua mahoya make. Ngoigua mahoya mao. Ma Ayubu. Mahoya mayo na mugiwa ni ndikuigua. Ngoigua mahoya ma Ayubu. Yes. Okay. Verse 9. Yes. Kwoguo Elifazi, Bildadi na Zofaru magigika uria Mwathani amerita. Nake Mwathani akigua mahoya ma Ayubu. Kwoguo Ayubu ni amahoeire. Yes. Ayubu arugamire as an intercessor. Riria ukarugama as an intercessor, mahoya maria andu aria ukuhoera ri Ngai ni agwitikira. Ni akumaigua. Ngai ni agua mahoya ma intercession. Ndio tarehoera we mwenyewe. Ndio ririkana guku guothe Ayubu turagaragia horo wake. Maundu make. No ru Ngai amwira aca ru ukuhoera aya. Tiga kwi focus on hari we, focus kuri aya. Mahoere. Riria ugakorwo wina thina gathoni we murwaru muno ri. Thi uhoere arwaru. Ona de murwaru. Yes. Niguo kuhona. Okay. Yes. Riria ugakorwo utari na indo na mbeca ri. Thi urathime mundu. Yes. Na kiria kinini we na kiuge Mwathani ni ndarathima ndirakwira hindi yo niguo maundu maku makahinguka tondu re focus ukaru undu ni ciana ciakwa muthuru wakwa ni personal you know. Yes, we don't focus ni we riu ni we important. Riria mwana wa mutumia ungi ena thina ri ndari na school fees ri murihire school fees utarihira waku. Yes. Ndiurihere ucio riu ni igana magi kuguruiga ndirakwira riu ndiraria riu kurigana na ki na noria Ngai endaga mbeguri. Yes. Ndiurihere ucio utanarihira waku ri akuona mundu akumurira for 1 year we wariha 1 time. Yes. Wakwa kurihirwo nginya university uyu wamurihira only 1 time. Ayubu arikia kuhoya Ngai ni igure mahoya ma Ayubu. Yes. Ayubu arikia kuhoya ni undu wa arata acio ake ri Mwathani akimucokeria utonga wake. Ayubu redemption yake yokire ahoera arata acio ake mamurumaga. No ithwe ni kurira ni ndurite jambetio riu ni Mwathani riu ni maturite manumite marathekagirira tondu ndirari murwaru ria ndirathinite ni marathekagirira ki Ayubu arekia kuhoya ni undu wa arata acio ake Mwathani akimucokeria utonga wake. Indo ciake ciacokire ciothe ni undu wa kuhoera arata acio ake. Yes. Amazing. Na akiwongerera maita meri ma uria ari naguo mbere yo. Ayubu mbere ari na mburi 7,000 Igeurithanio maita. Igeurithanio maita igikutuka 14,000 etwa verse 12. Ari na camels 3,000 akihea ngamira igituka 3,000. Ari na ng'ombe 1,000 akihea igituka 2,000. Ari na ndigiri 500 agigia na ndigiri 1,000. Okuhoera tu andu aria marakuhinyagiriria. Okay. Yes. Tondu ni warugama na ugatiriri mundu uratuhinyiriria bururi-ini uyu witu ri reke tumuhoere. Yes. Atongoria aya itu maratuhinyiriria reke tumahoere. Reke tuhoere pastor witu ona akono ni turone ni hareka mahitia. So handu hakuma accuse no ni kuhoya. Ni wa accuse ukuhana na tao Yesu Kristo. Gutire tofauti yaku nao. Yes. Gutire tofauti. Hebu Mungu atusamehe. Mungu atusamehe. Ona ni mamwenye ni Mwathani ajohere. Yes. Ngai ajohere muthenya wa muthi haria ngoretwo ati riu ni kwirora ndirerora hinyererikite uria andu manumire uria andu manjikire ri turia marugi atiriri mundu ni anjigite reke ngwire he one time he mundu anjikire maundu moru very bad nginya ndirakurikiria no randikiria ni tondu ndona fish yaku no na fish yakwa ma anjikire undu ona nderoraga ngarigwo araria uhoro wakwa kana something else muthenya ucio araria niere ona ndiare hau akuye maundu macio araria anyway na because nie ni njui kiugo kia Ngai. Okay. Na kiugo kia Ngai kiugaga atiriri mundu wothe mukuru gugukira ri ndukanae
ukamu confront onako ni your sister akurite na 1 year okire mbere yaku ndukanae guka ate murahumania nake ndukanae gugeka uguo ona atongoria itu the fact that they are older than us twagio nuko mahoera na tware mwore tumacokie kwi Ngai mahoya-ine so muthenya umwe ri dina ruo ruingi muno ri ngimenya ni mundu ndihota kumwariria na ndihota guthi kuri we nigetha ati twaje demuria niki kiratumire niki kiratumire wari uguo we ngimenya aca ndihota because ni mukuru kungira ndathire mbere ya Ngai rucine rumwe 4 am ndaikumi rucine ngithie mbere ya Ngai ngimwira atiriri Jehova niwe muthenya ucio ndirerwo ri ndiari ho niwe maundu macio marario ri ndiaugire niwe ngoro yakwa mwathani na ngirira Ngai. You really cried? I really wept because it was very bad. Oh dear. Na endaga guthukiria ritwa kuri andu. Yes. Ngai ahire thafuri 18. Ona itari dona. Na nirio guthoma 18 1 minute. Yes, guthomere. Please. Ni guthoma kana tobe turehe bill ino? Like turehe bill. Yes. We have to pay bills. Yes, we have to. Yes. Na muthikiririe mitambo ya kameme kiu kamwigire gika 18 nicio tiragarite ngethe cihande thinashara cia rucini tulipe bills kisha tunarudi. Amen. Kiama kirogam. JKA iko wima. Iko imara. Imesimama kidete. Na we member. Ona members makarugamirwo wega. Na magakena. JKA imesija. Na tumesija. Jumatatu nginya gatano. Kwegagara. Shamania na board chick. Gathaya dance. Karibu sana twegagare. Na section Goni Wathoita. Leure. Thini wa kwegagara. Ni muthenya Jumatatu nginya gatano. Kwegagara. Mitambo-ini ya Kameme FM. Jamii Pure Mwea Pishori Rice ni mucere wendetwo muno ni top moms na top chefs na riu bei yaguo ni ihuritwo ithano na njira nene duka-ini ciothe cia Naivas. Kilo imwe urenderio na 250 uga save 50 bob, naguo muhuko wa kilo ithano ukenderio na 999 kuma 1500 o uguo tu uga save makiria ma 450. Nyitanira na Baby Top, muthoni wa Kiruba na Chef Gathemba o muthenya umenye maingi na wihotanire iheo mwaki kuma kwa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Webo Ruaidhariri.
Etagwo Ruben Kigame na rwimbo rwitagwo Unyite na guoko. Amen. Na ruratukinyirie thaa 11 na dakika 46 ni kuna ni tigariti dakika 14 cia hadithi na shara rushine na ni uma no horo na korwo guthomagera Psalms yagukwiraga ndari menya maro ni mundu ajikite maundu matari mega. Yes. De mahoine duretie marungirira ri mwathani akijira go to Psalms chapter 18 akijira anjiriria verse 6 akijinya kinyonia haria gwanjiriria ndemenya maro-ini yo ngikaira mwathani ngikaira Ngai wakwa andeithie na akigwa mugambo wakwa ari hekaru-ini yake kiriro giakwa gigikinya o matu-ini make hindi yothe ikiinaina na igithingitha ona ciitina cia irima ikiinaina na igithingitha ni undu Ngai ari murakaru manioro make makiuma ndogo ikiambata na iguru ndogo ikiambata na iguru naguo mwaki wako inaina na marakara mariribukaga ikiuma kanua-ini gake akihingurania iguru ageikuruka thi arangite itimu ritumanu itu ritumanu athiaga ombukite akuwitwo ni kiumbe kiri mathagu agigithii ari mathagu-ini ma ruhuho ehumbeire na nduma na agathiururukirio ni matutungeirie mbura ya mbembe na makara mariribukaga igiturikania matu macio make mairu ciumete ukengi-ini uria wari mbere yake hindi yo mwathani akiruruma eku iguru naguo mugambo wa uria uri iguru muno ukigwa iguru ria mbura yo ya mbembe na makara macio mariribukaga nake agiikia migwe yake akihurunjania thu ciake na agigicigatithia na heni hindi yo kundu kuria kwina thi wa iria riria inene gukionekana na ciitina cia na ciitina itina cia ikihumburanio riria we mwathani waruithirie thu ciaku na ugiciguthukira na marakara verse 16 mwathani ari iguru agitamburukia guoko gwake akinyita akinduta ndia-ini ya ndiku verse 17 agikihonokia kuma moko-ini ma thu ciakwa iria cia ngiretie hinya ona akihonokia kuma hari aria mathuire ni gukorwo ni mangiritie hinya muno manjukireire riria ndari mathina-ini no mwathani akimenyerera mwathani agikinyumiriria agikenyumiriria kundu gutari na mogwati agikihonokia ni undu ni akenetio ni nie ndanjire gutheka ndanjire gutheka ona mundu ucio ndari amenya kundu ndari na thina nake ngiriganwo ni mathina ndari namo ngiriganwo ni ruo ruria njikirite ngianjia kumuhoera ni mucemanagia mukaraniria na tukanywa cai muno na ngagura cai ucio you don't have that case something no ndakeirwo kiugo ni Ngai Ngai akeire kiugo kinjate nigenetio niwe na ikio giatuma ngurute mathina-ini macio kiria giatumire Ayubu ona kiarutwo mathina-ini macio Ngai ni akenirio niwe ahoera ahoera andu arata acio ake aria mamwikite uru riria hindi ciothe gathoni ungigakinywo handu uigue mundu ni agukinyia mwisho ri na uigue mundu mane akuhatiriria ri this iyo thafuri ndathoma ri chapter 18 thie mbere ya Ngai nayo oya maundu maria mundu cia gwikite uthie namo mbere ya Ngai you go broken tondu Ngai ugaga atiriri Ngai ni akenagio ni ngoro hehenjeku uthie mbere ya Ngai wina ngoro hehenjeku umwaririe umwire this is what has happened no riria ukerwirira umenye ndariho ndarumo ngarumana ini ukirwirire yes Ngai aragiukira ndikira uri social media ngakuonio nani ni njui kwandika ile ndrona riria Ayubu Elifazi ari Ayubu agacokia Ngai ndokire Bildad ari Ayubu agacokia Ngai ndariho Zofaru ari Ayubu agacokia macokanirie miaka mingi yes anigu yes macokanirie magacokania Ngai akirete ki yes etereire marikie until Ayubu akiuga this is the last time ndiraria ndikwaria ringi chapter 29 riria aririe chapter 29 akiuga o niguo ndirenda kugana ndikwaria ringi ri niguo Ngai okire in chapter 38 chapter 39 chapter 40 chapter 41 na chapter 42 mwathani chapter 42 verse 7
mwathani arikia kwareria Ayubu niguo acokeria aratake na niguo hari undu gwenda kuga riria Bildad na riria mahoirwo ri verse 12 tuthi ni twaririe uria andu acio Ngai amoheire na indo cia chapter the same chapter 42 okay 42 tuikuruke 12 alright ningi mwathani akirathima uturo wa kurikiria wa Ayubu gukira uria amurathimite ria mbere Ayubu ni agire na ng'ondu 14,000 handu ha 7,000 ngamira 3,000 handu ha ngamira 3,000 ng'ombe 2,000 hindi ari na ng'ombe 1,000 na ndigiri 1,000 hindi ari na ndigiri 500 ningi ni agire na anake 7 na airetu 3 ciana iria Ayubu ateire ri ciacokire ciothe wow wow oria mari 7 boys and 3 girls okay. Tathikiriria moiretu wa mbere amwetire Jemaima wa keri akimwita Kezia wa gatatu akimwita Kereni Kereni Hapuku tathikiriria verse 15 fururini ucio wothe gutiari andu anja angi athakata airetu acio aya Ayubu mari kirorero great Ayubu acokeire indo ciake ciothe na rĩrĩa tugaga I know my redeemer lives nĩguo Ayubu ongire ndaramũĩ before nĩ kwarĩ ibuku rĩa Acts chapter 19 nĩ kwarĩ anake metagwo sons of Sceva sons of Sceva rĩ magĩcemania na mũndũ warĩ na ndaimono magĩthiĩ kũmũruta ndaimono icio tondũ nĩ monaga Paulo agĩka ũguo in fact mamwĩrire atĩrĩrĩ in the name of Jesus ũrĩa Paulo ahunjagia rĩ mai koguo ndarĩ Ngai wao ari Ngai wa Paulo Ngai uyu wa Ayubu ri ndari Ngai wa Ayubu in fact ukagata ni ndaiguaga ndeto ciaku no ndirakui koguo Ayubu ri ndoi Ngai kuna na kuna ni kuigua ndeto cia Ngai no ngire atiriri riria Ngai yokire ri akimuria ciuria ri na riria Ngai yokire akireveal kuri we ri nine ni mubwa iguru na thi nine ni gugucokaniriria niguo Ayubu amenyire Ngai nu ona we muthenya wa muthi ri tiga kumenya Ngai wa pastor waku tiga kugea na uhusiano na Ngai wa bishop waku like menya Ngai ugage atiriri ni ni njui mundu ireri ari muoyo ni ni njui Ngai wakwa e muoyo ni ni njui Ngai ni agoka adute hateka-ini no ti my uncle ti my pastor ti my bishop ti my friend Yonye no andu makiuga ati ni gwenda Ngai wa bishop so and so no asha eda Ngai umumenye fiu niguo Ngai enda kuga atiriri in the book of Ayubu mumenye kuna na kuna tondu riria Ayubu ugire na akihera akiuga ni ndirakui ni matuma mako ni kuigua ndiraigua ndeto ciaku no riu ni ndakumenya kuna na kuna ri niguo Ayubu acokerie indo ciake ciothe airetu aya Ayubu gutiari airetu ange athaka koguo maisha ma Ayubu ma later ri after these trials ri mari mega gukira ma mbere ona korwo Ayubu no rio ri angiugire reke it's okay ugu gwathire ni gwathire no ni ndasa Ngai ni andu ni ndakena Ngai ni anjuka wega Ngai ni ahoreria ngoro yakwa na kumane na hauri ibuku rĩrĩ kuga atiriri Ayubu ni agaire airetu acio akaindo o ta uria agaire ario ake thutha wa uguo Ayubu aturire miaka ege 140 140 Ayubu alikarira mo gukira Ibrahimu he lived longer so miaka yothe yake yari 240 ya Ayubu nionire ciana ciake na ciana cia ciana ciake nginya ruciaro rwa kana tondu akumenya Ngai tumumenye Leke tumumenye leke tumwende leke tuthome ibuku ria Ngai tiga kumenya Ngai kurigana na third party ati Ngai wa gathoni asha wacha menya Ngai waku ugage atiriri ni njure Ngai aranjirire niguo muthenya umwe ndathire kuririra Ngai ni ndiahorire mundu thimu guti mundu nderire ona nginya umuthe gutire mundu uwe ura ndekire no Ngai uwe ndathire ngikoma flat ngira mwathani ne ndoka o niguo kurathi na mbere akihe kiugo giake nuona na kiugo kio nikio ndiromiriria muthikiriria muthenya wa muthi wo hatike uiketio hatikaine tondu mwino we mutumia wa ndigwa andu aria a mucio ucio ni marenda gukuhinyiriria ri oya maundu macio thi ukome mbere ya Ngai ona niguo Hezekiah ekire riria Sennacherib okire akimwira ati ni akumworaga mari othe ri king of Assyria ri akimwira Sennacherib akimwira ni nguka na ngumuraga muri inyuothe ri
Hezekiah oire marua macio atumirwo akimatwara hekaru-ini ya Ngai agituria maru akiuma hekaru-ini ya Ngai ri utuko ucio ri Ngai oragire 175,000 yes a better way to fight hari Ngai amazing a better way tiga kwirũĩrĩra yes muthuri wakwa gikwirwo undu ri tiga kumucokeria ni mbere ya Ngai umwire mwathani ti kumucokeria no ndirenda uhe kiugo ndirenda uhe wisdom ndirenda uhe ugi ndiramenye atiriri niki giatwa muthuri ucio acokio uguo yes biacara yaku ingigathie riri thie mbere ya Ngai umutwarire nginya bank statement umwire mwathani ino ti bank statement ya mwana waku yes niki itarona niki maitho makwa mahingitwo niki ki maitho-ini makwa tondu ni twi ngoma ni kiraga ndo veil ati ndurona wega niki kiratuma ndikone wega ugathii Ngai ni agukuhingura maitho na niki ndirego atiriri on the 6th of December yes twina meeting mweri 3 December KICC Taifa Hall ukana maundu macio maku tumaigirire hekaru-ini ya Ngai tumaigirire altar-ini na ni ukunura Ngai agugwikira 2026 ukunura mwaka tofauti gukira mwaka wa 2024 ukurwe murwaru ukana ripoti ya ndagitari reke tumaigirire hau mbere ya Ngai twire mwathani uniguo ndagitari araugire wo rauga atia na Ngai ni agakuhe kiugo tondu mundu ucio riria anjikire maundu macio nderire mwathani atiriri niguo araugire wo rauga atia akijira ni genetio niwe yes genetio niwe na nikio ngukumiriria utheri-ini na ndirakwira mundu ucio ni agerire maundu maritu yes maundu maritu muno yes after that agereire maundu very very difficult tondu thire kumuthitanga kwi Ngai tondu ndathire mbere ya Ngai ngena mwathani niguo arauga this is the report yes we report yaku ihana atia kuri nie niguo mwathani anjirie ni genetio niwe I delight in you na tondu ndonathi kuri were woka kuri nie ri nweka wega nigukuririra koguo nawe ri on the 6th oka when we are all together ukana kiria winakio report ya ndagitari ruga ati ndungigia mwana ri ukanayo report ya ruga ati mugunda waku ni uratunyirwo ri ukanayo report ya ruga ati nduri na inheritance ri ukanayo report ya ruga ya fegi ikonania ati wina ni uratunywo property yaku ni irenda ku auction ukanayo reke twire mwathani ici nicio report ciaku ici nicio report ile turaheo report yaku ihana ati na ndirakwira ma 2026 will be a very different year kuri andu aingi amen rä tukamenya kuhoera andu rä tukamenya kwaga kwirũĩrĩra rä tukamenya ati mamu wanyu akuruma mandukae gukamucokeria especially muciari kwa mzazi yes never kafokire onywe mai uthiurĩrĩre Ngai Ngai ni agwika undu ni agukuruta hatĩka-inĩ iyo ketucokerie Ngai ngatho Jehova ni twakwambararia rũcinĩ rwa muthi ni twakura ni wega ni undu wa kiugo giaku mwathani kiugo giki giaku gikorwo ati ciana ciaku mwathani ni ciaigua ni ciakioya mwathani uria wogire mwathani ati riria kiugo giaku gioka ri nikirutaga holy emotions gigastar holy emotions hari andu magaguthikiriria magakuigua magakwenda na magakumenya kuna reke tukumenya kuma Jehova reke tukumenye ati we niwe uturwagirira hingo ciothe ona bururi witu mwathani ni waraturwirira thini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen and amen tuonane next Thursday majaliwa na dreda please take note on the 6th of December KICC yes wow KICC tugakorwo ku we will lie flat na tuneane mateta maitu kuri Ngai gutiri mundu gucoka kurwa nake tutigocoka kwirũĩrĩra tutigocoka guteta na andu turi thiaga mbere ya Ngai na tutigatuike selfish na mahoya hoera your friends all right amen na bani ya hena bawa heanite hena bada I can give the same number nigetha twike atiriri uroreda gugagioka but everybody knows kura KICC iri tugakorwo Taifa Hall 0720 704 159 okay yeah but if it's very very urgent yeah all right yes muthikirire no igwa if it is very very urgent nigo kuhuthira na beyo Dan nioka reke thome news thucio timarahuka Coconut Uncle John na Stacy wa Digital na Stacy asante na muthikirire thank you very much panapo majaliwa hiyo kesho na ukigie na muthenya mwega kwa heri God bless you.